wa Mungu. Thank you so much, Mungu. Tunakumiss. Thank you so much. Thank you so much. Yes, karibu sana. Ndaka na mwana ngushoka mucio yo. Yes. Kigogoma giki ni kia Ngai mwana. Amen. Ni hakoretwo he matuko maingi. Amen. No ngerera Ngai ni wega tondu muthenya wa umuthi. Ni ndoka ndumetwo ni Ngai. Amen. Nigetha twaramirie na andu aya. Yes. Na nijoe mati ni umuthi kwena mundu kurathima. Hallelujah. Thini wale twaria Jesu Kristo. Kuria theka kuhana atia makongeni. Kuria theka makongeni ni kwega muno. Kanitha wa the mountain of breakthroughs church ni mwega kigongona mati no turaka na midoka na ngeithi nyingi muno cia andu aria tuthomaga nao kuria mountain of breakthroughs church na ngeo muno ni jo ni maratwerorera utuko wa umuthi riagereire hundu na kanitha munene we na mafati ma buru meguo kanitha simati meguo ngayero kurathima na hari utigarite no tukuria ngai no eguka amen ni tondu ngai ni atumaga mundu meguo mati tondu kigongona tigiakuwe meguo ni kia ngai na mati ni na juga me thank you muno tondu andu akameme mana ruga mananie muno mana support we rocio turaruta ugo ngai wa muoyo aromurathima aromuhingurira mirango aromweka maundu macio mega na mautu amen amen rudo na dukata nyingi si mitaboine na niwe sietereire ithare ri ya bere mamenyekiria ukumanengereria nigetha maiguwe mari arathime amen ginya si hadatha mugwanja meguo karibu Mati ni doka de no horo murito muno no horo wa kirathimo muno no nyende nyabe thome madiko matare maingi muno thini waifu kuria kiambiriria 19 muraini wa 33 bible la igatiriri nao airetu acio ere magikigia da na ithe wao muiretu uria mukuru agiciara kana gakahi agigatua Moabi Oshio newe ibe wa Amoabi amatuko maya muraini wa 38 kaigatiriri nake muiretu uria munyinyi ni acierire kana gakahi agigatua Binami Oshio newe ibe wa Amoni amatuko maya na thome kamuraini gakuhe muno ke ifukuria Jeremia imwe muraini wa 10 bible na igatiriri umuthe ni ndakuhe hinya igoro igoro rea dorere ona mothamaki omunyage omomorage omunyage na omomorage yes unagage na ungauranagie ema we wakage na uhadage ayayayay matini riria ngai ekwenda kurathima mundu ri amutumagira mundu Gaya gieda gukuhingurira murango ri agutumagira mundu Gaya gieda gukumia gikiro kiria uri nginya kiu kingiri Gaya gutumagira mundu na nderetekia umuthe Gai ni andumeire mundu arenda kuruta gikiro kiu uri uingire gikiro kiu kingi andu acio matini ni otwetaga destiny helpers na githungu no ni kuri destiny helpers medheba ere ni kuri destiny help pass area ake mwere ate ne mane jafurani mwamenya mire nake agikuhingure na murango ukiona wira no me kore destiny help pass age area gwenda kwaria uhoro wao utuko wa umuthi destiny help pass area makoragwo mena utugi na magakorwo mena covenant na Ngai na mie de destiny help pass wena covenant na Ngai na gekerwo tugithe inie wake na matimiriria waciamania na destiny helper amuthebo cio to murango makuhinguragira acio ni maingagira nginya mithingi ya kwanyu keu kegiragia kwagire gikehera keu gitumaga mwage kuona wega gigatueka gya gutinika na neo makoragwo na ciugo icio waigua ciumanete na Jeremiah Ngai andumite utuko wa umuthi kumunyora Kumomora, kunina, kunina. Kuaragania waka ona kuhadarege todo nie jokete de ta destiny helper eihore tuwa neotugi na ina covenant na Ngai ekuhingurire murango nesoke igere mevigine ya kwanyu kire ya kiere respect
responsible. Wage gukorwa uria wagireire. Uture yo hinyereirio. Gituweke gya guthira utuko wa umuthi. Na ndero mado mekuo horwo. Zaidie wale tu aria Jesu Kristo. Mati ni majitaga apostle wa breakthrough. Zaidie wa ministry yako wale. Nenyomete gai akio hora ando aingi muno. Ando manoka mena indo makaga kihiko. Gai akamahingurira murango wa kihiko. Ando mana ikara hiko ina matare ciana. Gai akamahe ciana. Biacara ciagũire igatuĩka cia kũrũgama rĩngĩ. Tondũ Gai anjitĩrĩirie maguta. Akahe ũtugi. Teta destiny helper. Ĩkũhota kũingĩra mĩthingi-inĩ. Ĩkamomora kĩu gĩtũmaga andũ a Gai mage gũtuĩkania. Na nĩ ngwenda gũkũrathĩra ũtukũ wa ũmũthĩ. We nĩ ũgũtuĩkania. We nĩ ũkuona wega. We nĩ ũkũrathimwo. We ndũkũhingĩrĩrio rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Martin Kaleke juwe kaodo. Uga. He modo tuetaga Ifurahemu. Ifurahemu re, ithe etagwo Tera. Na Bible tuoraga atiriri. Zaini wa Joshua mirongo ere na igire. Muraini wa igire. Ate ithe wa Ifurahemu kanocio Tera. Ahoyaga Ngai ngeni. Na nĩ ũndũ wa kũhoya Ngai ng'emi rĩ, nĩ kwagĩire ing'ũki, nĩ kwagĩire mathĩna, bamĩrĩ yake nĩ yagagaire, ũrĩa ũmũthĩ matinĩ na nĩwe nĩ hunjagia ũguo mũno, maita maingĩ kĩrĩa gĩtũrĩaga nĩ maũndũ marĩa mekirwo ma mĩthingi. Mũthuri ũyũ arĩ na ciana ithatũ. Arĩ na Iburahĩmu, arĩ na Mahori, na nĩ arĩ na Harani. Harani agĩkua. Na Harani nĩwe ithe wa Loti. Mũthuri ũyũ rĩ akĩra bamĩrĩ yake atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũrĩa rĩ nĩ maũndũ marĩa ndekaga. Na nĩ ngwenda tũthame rĩu tume gũkũ tondũ nĩ gwathũkire. Tũthiĩ itũra rĩa Kanani. Na makĩambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ itũra rĩa Kanani. No makinya Harani rĩ makĩhingĩrĩrio nĩ maũndũ na iũndũ. Ũrĩa ndĩramenya ũmũthĩ kwĩna andũ ahingĩrĩrie. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tũkũhingũrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthuri ũcio rĩrĩa akuire rĩ, thutha wa mĩaka 250 rĩ, mũthuri ũcio akua rĩ, Ngai agĩũka akĩra Iburahĩmu atĩrĩrĩ, nĩ nyendaga gũkũrathima. Nĩnyendaga gũgwĩka wega. Nĩnyendaga gũkuongerera. Nĩnyendaga gũkũhingũrĩra mĩrango. No no mũhaka ume nyũmba ya thoguo. Ũthiĩ kũrĩa ngũkuonia. Na njĩra ĩngĩ matimire, Ngai akĩgĩa na covenant na Iburahĩmu. No na mĩgwacenjie tondũ nĩ agĩa na covenant na Ngai. No nĩ harĩ kamwana getagwo Loti. Kamwana ka Harani. Rĩrĩa kamenyire ũrĩa Ngai era ithe mũkũrũ, tondũ Iburahĩmu nĩ ithe mũkũrũ. Rĩrĩa kaiguire ũrĩa Ngai era ithe mũkũrũ, gakĩmenya niĩ ndĩ mwanake mũgĩ. Ũyũ ngũmwenyitĩrĩra ngũthiĩ nake na ũyũ ndikũmũtiga. Na kamwana to nĩ kohega matini thabarĩ yambĩrĩria rĩ, Iburahĩmu athiĩ rĩ, kamwana karĩa gagĩthiĩ nake. Hau nĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria 12. Ũngĩũka 13 rĩ, mũraini wa mbere na wa kerĩ rĩ, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, na Ngai akĩrathima Iburahĩmu akĩgĩa na mahiũ maingĩ. Tungata nyingĩ, thahabu ona fedha. Mũraini wa gatano kaiga atĩrĩrĩ, nake Loti nake agĩtherema mũno, akĩgĩa na mahiũ maingĩ, na ndungata, na hema, na nyũmba. Ta reke njũrie mweroreri witũ kĩũria, nĩkĩ gĩatũma Loti arathimwo? Loti arathimwo tondũ nĩ anyitana na mũndũ wĩna covenant na Ngai. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ũtonga wakwa wauma he ndungata ĩno. Nĩ moyo nĩwe baba ũrĩa mũkũrũ. Nĩwe wĩna covenant na Ngai. Na nĩkĩo ndarathimwo. Nĩkĩo ndatherema. Nĩkĩo ndona wega. Ũrĩkinye mũraini wa ithathatũ rĩ, Bible ĩkaiga atĩrĩrĩ, nginya kũrĩa marĩ gũkĩnyiha, gũkĩanjia kũgĩa na mbara, gũgĩtuĩka no nginya magayane. Na rĩrĩa gwatuĩkire no magayane rĩ, Iburahĩmu ageta Loti, akĩmwĩra rĩu wethura kũrĩa ũkwenda, thiĩ na njĩra yaku na niĩ thiĩ na njĩra yakwa. Mwanake ũrĩa akĩriganĩrwo
indo ici de nacio dagire todo dare na mundu we na covenant na ngai riria athire njira yake mati ni undu wa mbere uria wekekire ni undu wa gwe separate na mundu uria we na covenant na ngai ta imagine athire itura irume ngai mwathani Sodom na Gomora ri gutiarumirwo roti akinya kware kurume no todo mi separate na kuria kirathimo giake kiumaga ni egoiga na mati ni twa na hoera ngai akamarathima ni egoiga na muratwerero ro muthi mwe mafurori maruraya ku mwathire todo he mudu warugamire na inyue mudu ena covenant na ngai agikuhoera no wakinyo kiriganirwo roti akiriganirwo muturire ukigagaya itore riria irumere githukana rehio kagere gishinwa na mwaki mati mi roti na miari na otongari aimire utuku ndeciragia aimire na pajamas ndari kindu ahonokirie akiuma na airetu akieri na mutumia wake no na mutumia dakinyire mundu ware murathime ni undu wagwe separate na mundu uria we na covenant agichoka square one atare kedo muthuri agitu akiingirwo ni depression muthuri agituika munyui wa njohi agituika alcoholic muturire ugithuka Ni njiguaga ruo mati ni ngiariria andu uhoro wa roti tondu ni mundu wari na indo no ndamenyaga indo ciake kuria ciumaga na riu tondu ni separatire na atuika munyui wa njohire na muturire wa thuka muno ri ta imagine ni airitu akimamwirire uyu muthe ni tuguthira tumuhe njohi tondu ni wemenyeririe tukome nake tuone ruciaro na niho hau twathoma muiritu uyu mukuru ri akoma na itheri aciara kana getwo Moabi na Bible ikaiga atiriri na meko ithe wa Moabi amatuko momuthi riu tathikiriria ha niho ndirenda kuhunjia matimi kairitu gaka mwana gaka gaciarwo ri riu kaima magongona-ini moru muno roruka rue na waganu muno rwa maithe gukoma na ciana ciao roruka rutangitherema roruka rurume roruka rutangitherema Agiwa mawega ni undu wa mahetia maithe magwe separate na mundu uria wina kigongona mundu uria wina kirathimo mundu uria muitiririe maguta haha matini heru rukaruru ri hacomoka tuiritu twiri kairetu kamwe karetwo Ruthu na kau kange karetwo Oripa no tarora miciri ya maima tarora foundation tarora magongona ni andu matangethera mama matingio na wega no o hau matimire itura ria Bethlehem Judari kwagia na ngaragu mutumia wetagwo Naomi ri oya family yake amera mituthie korea kwa Moabi tuhota kuema wega kou nyare toiretu toto twerere tuona imwana singituhikia na twahika kai no ona mahika ri anake makua muthuri akua Naomi aigua atiriri kuria gwitu ri ngai ni acereire andu ake no nginya riu tucoke gwitu anyitairetu amera atiriri ciana ciakwa Reu nie ona ingihika omuthi mutingiona thuri akumuhikia inyue cokai kuri andu anyu Oripa mwera ni wega ni ngucoka na coka atigara umwe ugwetwo Ruthu amurora arora aiga acha nie ndi kairitu koge nare kurwo ni ndirariria andu oge utuko wa umuthi Ruthu aiga acha nie ndi kairitu koge nie ndingicoka kuria gwitu kurume ndingicoka mathina-ini ma gwitu Choka magongona ina magwito. Hallelujah. Haha hena moya hodi. We na covenant na ngai. Na kimwera ni andu anyu magatuika andu aitu. Kuri ugakua nikuo ngakua. Kuri ugathikwa nikuo ngathikwa. Tondu wenda kufara. Ni ndona we ndungata ya ngai. We na covenant na ngai. Na we no hote kumomorera magongona magwito. We no hote
kudeithia na duweke megutaitheka ni andu igana monaga ndungata ya ngai makona mundu ena covenant na ngai ukihota kumataithia makamwera taruthi nie tigugutiga ndungata nie niokohoera ndungata nie niokoroga mananie tondu mitirona wena covenant na ngai iria gatumagwito kiu gituriaga gituweke gia kuhuka nikio jokire guko gwakameme omothe tedu gata jitereria maguta tite dena covenant na ngai na deno tugi muingi muno negetha ngwere utuko wa omothe nitareria situation mio yakwanyu kuguta there maguo mwajie gutherema kuguta naguo wega mwajie kuona wega kuguta hikaguo kwajie kuhukuo thainie ware twaria jesu Hey, mutumia Martinin. Wetagwo mutumia wa itura ria Shunem. Akiona ndungata ya Ngai. Are mutumia we na indo muno mutumia murathime. No ndare mwana. Akira muthuri wake. Mitirona eno ni ndungata ya Ngai. Eno ena covenant na Ngai. Indo iria kiria tutangia heirwo me bia tondo twenacio. Kiria tutangia heirwo me connection na muthamaki. Oyo no atuhe makimwakira kanyumba. Makimuiga ku kwao. Ndungata ya Ngai amuririe kimuri atiriri. Tanjira kiokuwa datu gwekira na kimurathira kimwira kahinda tagaka mwako yoroka we ni ugakuwa mwana toto mea hota kumenya ateno medu gata ya Ngai ena covenant na Ngai Martin Gana hutia social media TV ni ato makahurira thimo makanjira ndungata ya Ngai ni ndona we no ndo we naguo hoya nanie no ndoge kika tondo modosio niona ateno medu gata ya Ngai ruthi akimwira ndwanyu ni magatuika ndwaito we ndigugutiga ni ndona ni woge Neraveno yo, ne doma newe we na covenanti, na oe yate ya matini, Ruthi ni arabi miruwa, Ruthi ni ahikile rege, Ruthi ni onire wega, we ni okuwe na wega, ni oku verema, omothe da adikirea, deta duga tajitererie maguta, neka moruwa ne gai, ate ke uge toreteke kumete dhuva, ke uge kogiaga, omothe nege kuhuka, omothe nege kuharagana, nege uzira hinya, Niye ware tuwarea jeso. Keukegira gia ido nyitie moko. Keukegira gio gia na munyaka. Keukegira gio zere me. Omothe me dake ruma. Niye ware tuwarea jeso. Na miogo zere marege. Na miokuwe mawega. Niye ware tuwarea jeso. Apostole keto sokerelia within dake kaigire kana idato. Kigogono nege kumarele. Hallelujah. Na mate niyo domo we ado matamenya gare. Utile kigogono magetare muze ejeri. Yes. Gaiyato magira muze ejeri. Muze ejeri ya connect na kigogona yes. kigogona giga kwarereria na giga kurwirira hallelujah mate ni mikware mwanake wetagwo Rubeni arumirwo ni ithe akirwo ndakagacira ekugaga yota mai ndagakirare yake thini wafikuri akiambiriria mirongo ina na kenda na mwanake ucio agikirwo ni ari angi na niwe wari mukuru muturire ukigaga ya ugithuka ungithie thini wafikuri agucokerithia mathani mirongo etatu na etatu muraini wa ithathatu agicemania na ndungata etagwo Musa Musa akiuga Rubeni ari ature na duake matikana nyihe na muturire ugicenjia tungihota mati ni kumenya ndungata cia Ngai o ndungata ukamenya ikoragwo no tugi wa muthemba uriku uconnect na ndungata iyo kigongona kia ndungata iyo megegukwarĩrĩria niĩ nĩwe nguaga maguta ma breakthrough andũ arĩa othe manoka kũrĩ niĩ mena mathĩna marenda breakthrough ti aingĩ mũno tũhoyaga nao makaga breakthrough kana makaga gũtuĩkania nĩ tũgũtuĩkania thĩinĩ wa twarĩa Jesu mate nĩrĩa Sauru ethaga funda cia itherĩ acietha agarĩ meranire atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ nĩ kũrĩ ndungata ya Ngai nĩ akinyĩte handũ rĩu no nginya tũcoke kwĩ ndungata cia Ngai meranire itũra rĩrĩ nĩ rĩrĩ ndungata ya Ngai reke tũthiĩ kũrĩ o na hihi twahota na tikota mahotire nĩ mateithĩkire to funda erĩirwo kũrĩa irĩ nginya ũhoro wa ũthamaki nĩ eruo
na agiitiririo maguta mothamaki tondo ni connect na ndungata ya Ngai ni ngwenda ungeheru thamati ni andu aya maratwira urero tukwa umuthi ndimahoere ndimakonnect na maguta ma gutuikania maria makoragwo methainie wakwa na tuetekie hamwe ati ni megutuikania ciohwo na iku emi ciohwo na iku horwo thainie wale twari ya Jesu rekei tuhoe amen Mudhamaki zainie wale tuwalea Jesu Kristo. Oh my Lord. Otuko wao mothe netuoka kurewe tuge kuhoya ni odwa duwalea maratu erorera. Aduwalea maigu wa kiwoke utuwalea ya mudhanya wao mothe. Ate gairelea mako neki na mothe jeri. Kigogona neki maragereria. Neki odeta adugata oitereiri ya maguta no kamura. O mothe nedaho era aduwaya. Area mena shioho matuweke ya kuhoro. Zainie wale tuwalea Jesu Area higererie matueke aku higorirwo Area ohe matueke aku horwo Zainie wale tuwalea Jesu Na mamaro homare ya mama imagadhuza Maro homare ya magiragia destiny siyosi zerane Omothe nedama ruma Omothe nedama agithi ya kiene Zainie wale tuwalea Jesu Kristo Area maimete meshie na ihumo Shine na magogona maragia magogona magiragia mathie na bere omothe nedaharagania magogona macio nedama kiria zainie wale tware ya Jesu na duaya nedamo horithia marotueka kuona wega marotueka gutherema omothe nedara thaiguru yaku wendo kuhingiririo ringi wendo kugirererio wendo kuremwo zainie wale tware ya Jesu Nituwa hoya na nituwe tekia Amen. Amen. Oh my. Amen. Thank you, Apostle. Amen. Yes. Tukimere ura woneka gano mahena bayadhimu. Nye nyoneka gakuri ya dheka. Mudhenya waga tatogora guwa dheka. Gionado 1-on-1 kanitha wito weta go the Mountain of Breakthroughs Church tokora go the Kamakongemi hari ya opposite your petrol station na duka matini hari ya makongo he fetro ya shero how opposite ni ukwena kanitha wa the Mountain of Breakthroughs Church na gasho kame gora go kwa social media ogegira Facebook whether Dr. Kareb Kimani ogegira YouTube kore jika gia messages ishi ya kwa nyige muno the YouTube osharie Dr. Kareb Kimani ogeda kwa nyita na thimu na baya kwa ya thimu ni 0722 42 60 60 kadema shokere rege 0722 42 60 na 60 rege